ndakugeithia mururi wakwa joke ngunyite ngeni thini wa tafaraitu ya muthenya umuthi ni njitogo gugu wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ngoya mweke uyu ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni tondu uri uthiite nambe ukorwo ugitunyita mbaru nginya hau gutukinyite utusupportite na njira nene muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kurugama hamwe na ithuĩ akunyitwo ngendi uri githini wa tafaraitu ya muthenya umuthi umuthi ni muthenya wa bata muno umuthi ni muthenya wa goro muno umuthi ni muthenya wa gikeno muthenya uria ithuita channel ya ngugi wa Karanja turakungwira gukorwo twina silver button. Silver button ni kiheo kiria mundu aheagwo ni tondu agukinyia 100k subscribers. No uyu ni undu munene muno ngoya mweke ugucokerie ngatho cia mwanya muno tondu tiga niwe utumite tukinye ha tutigikinyite ha tukinyite tugagucokerie ngatho cia mwanya muno na twi thiini wa ukungwiri uyu ndirakungwira ndi nyiki ndi na ngeni na arata aria tukorwo twi hamwe nao tugithii thabari imwe na ni ngwira kumanyitwo ngeni gatutwane hamwe nao na uhote gukorwo ukimenya maundu maria tukuharirie karibu sana thiini wa tafaraitu ya muthenya umuthi. Thank you so much asante sana twakunyita ugeni thiini wa tafaraitu ya muthenya umuthi umuthi twina ndungata cia awa twina cio kuma location ngurani ngurani tabo tugeithie uno rikiri nigetha tuhoere nikii wi serious uguo ati ngoragwo ndi serious akiambia tugeithie jesu akumio ngugi amen kuma kwĩrĩgana ndĩ na thayũ wa Jesu amen ona gĩikaro gĩtĩkĩrĩ na kaũru ona moka marĩa maroka ndĩ ya mwathani tu ndĩrenda gũikara tu harĩa arĩ nĩgetha ihinda angĩngĩra ndĩ mũndũ angĩre ndĩ mũndũ wĩthagathagĩte kana mũndũ ũmwetereire nĩ ndĩrakenera wĩra ũcio wa ũtũmwo ndamũrwo nĩ ngai ndĩ o mũhoro nĩku mahinda ma mama mĩaraho ndikĩonete ũndũ ũngĩtũma ingĩcoka na kũu na thutha gwa caitani amen ndikĩiguĩte mathangania njugĩte Jesu nĩ mwathani amen nĩ gũthiĩ rĩu iheo icio kenda nyamũrĩtwo akaunti mũgoiri gĩtaro lokishoni ndikĩiguĩte mathangania njugĩte Jesu nĩ mwathani nĩ gũthiĩ gũthiĩ thank you so much wabuhu tondũ wa gũtũcera na rĩu gĩtũgeithie rĩu tondũ tũrũire nĩ wabuhu naniĩ mwĩ thayũ onaniĩ ndĩ thayũ gĩtagwo nyokabi ngatha mũcera wa mbarĩ ya mũita mũiwa na mbũia mbarĩ ya marigũ ngacoka ngahika gwa ithe kahu no mbarĩ ya mũkũnga aithe kahu no njugaga ndimatenguraga nĩ maheire mũrũ wakwa mũhĩrĩga na makĩndacĩria ũguo wĩ mũracĩrie ndĩ mũracĩrie nĩ ũra ta mũracĩrie ũguo ũramũrora ũguo auga arakũrora ũguo akaiga we aca ndiramũtuĩra cira tondũ mũtuanĩri cira nĩ ngai ndũkanatuĩre mũndũ cira nĩ tondũ nĩ waigua rĩu mũndũ ũcio wa nyandarũ akũnjũria kana kahari tũkoragwo nake na nĩ ngakĩmwĩra narĩ korwo ũranjĩra ngũge na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrani wani ngai itherũ ĩ wanjũria atĩ nĩguo ndamwĩrire mũndũ ta ũcio angĩkũringa itherũ ta rĩu atĩa rĩu rĩ tondũ mũtikĩrĩ mwakĩ nĩ ngai itherũ rĩ no ngĩmũigĩrĩre kĩgenyo aca basi ũrĩ wagĩũka tondũ nyũmba nĩ wakĩrĩhire mĩeri ĩna rĩ rĩu ũmũthĩ nĩ mweri twendi kana nĩ mweri cigana ũmũthĩ nĩ mweri twendi rĩu mweri wa mũgwanja nĩ ndĩrabatarania njoke wathũnũ ndĩhe mwene nyũmba Johnson Ng'ang'a okay rĩu rĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno toguo twakũmenyithia mwĩrori tũkĩte na mũrumo mũnene mũno nĩgetha tũkorwo twĩkũngwĩra 100k subscribers nĩguo tũhoithia twambĩrĩrie nĩ tũhoe na wĩre ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtũkinyiria hau matatũ kũrĩ mwathani Jesu matatũ kũrĩ mwathani Jesu ivava itũre matũ-inĩ vava itũre matũ-inĩ o rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ũtukũ ũcio wa nduma o ũmwe witũ Jehova cuthĩrĩre ndĩ na mũgeni ti nyokabi vava nĩ tondũ wa mũthingu wa matũ-inĩ nĩ twambanĩrĩirie na ngũgĩ na kahari vava mũciĩ wakwa vava na rĩu wa mũthingu wa matũ-inĩ ona rĩu makĩrĩ marandiganĩria vava tũkĩrĩ o nao Jehova o rĩngĩ Jehova ngĩgũcokeria ngatho vava nĩ ũndũ wa kũhe ngũgĩ wa Karanja na kahari vava mũi wa ũhoro vava na mũtangathi wa ũhoro vava onao nĩ ndĩramacokeria ngatho vava itarĩ gĩthimi Jehova ndũkanareke aha mũthingu wa matũ-inĩ mĩciĩ yao ĩkanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua vava ndũkanareke mĩhuko yao ĩkanaga ona ndru ona ĩmwe vava tũgĩcoka kuma gũkũ Haveristanĩri vava ũtũtongorie na areka matumi thutha vava nĩ thengiũ nĩ tondũ ngoma nĩ akũgendete Jehova atĩ ngũgĩ matigũka na kahari vava aha mũthingu wa matũ-inĩ na nĩ ndagwathĩna mahoya vava nĩ tondũ ngoma ndarĩ hinya vava kahinya gake nĩ kanini vava nĩkĩo ndacoka gũcokia ngatho Jehova amũthingu wa matũ-inĩ ona ngari ĩyo yacoka kuma taũni vava ĩgĩcoka kuma gũkũ Haveristanĩri vava harũkia betũrũ
iyo yahothirwo baba yumanite na kuru baba kana ucokerie ngũbĩ mbeca ciumanite na kuru baba iria agũra betro nacio Jehova ngĩcoka kũrathimithia ngũbĩ moko macio make acokaga mũhuko baba akangũra gĩtanda baba na akangũra mũrĩngĩti baba na akae ona akorwo nĩ ngiri ĩmwe baba akandangĩra ihinda rĩrĩa ngoragwo njagĩte gĩa kũrĩa Jehova nĩkĩo ndĩracoka kũmũcokeria ngatho Jehova onake kahari nĩ ndĩramũcokeria ngatho baba nĩ tondũ wa mũthingu wa matunene woyaga ũhoro baba nĩ tondũ o mũndũ arĩ ona kĩheo gĩake baba ũrĩa ndĩ na iheo ciakwa to Jehova to wiso kakuma havristani rifava amudigwa matune utongorie nyokafi na ngũbĩ baba na kahari baba kũrĩa magũthĩ baba ũmatongorie na araika mamũmwĩthitha baba nĩ ndĩracoka kũmathikĩra ngũbĩ na marima baba gwatĩra mangĩgomana na ngũbĩ baba magĩcoka na taũni baba kana nyokabĩ agĩcoka na maragwa baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba thũ cia nyokabĩ na cia ngũbĩ baba irĩ kũrĩa irĩ baba cia nyokabĩ ciĩ maragwa baba kana cia ngũbĩ baba irĩ kĩrĩa kĩa mbuhianyo baba kana ciĩ kahari cia kahari irĩ wa kahari nĩ kũrariganĩra nĩ kangĩma nĩ kangĩma no irĩ kĩrurĩ baba cio ndacoka gũcuhurunja na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba gacikĩrĩmenĩ andũ makana kabũri-inĩ jehova matune baba itumumini mũthingu wa matune cũthĩrĩa tũrorete thaa mũgwanja baba ranji baba ona cia ranji baba ũtũharũkire ciumanĩte na kũrĩ o baba ona cia hwainĩ baba ũtũharũkire ciumanĩte na kũrĩ baba harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba mikaĩri kũu gwake nja jehova na njĩra ciake ithatũ na mwake kana na njĩra wake jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma jehova matune baba itumumini meni harũkia athuri mĩrongo ĩrĩ na atano marigicĩire mũciĩ wa ngũbĩ baba harũkia araika mĩrongo ĩrĩ na ana marigicĩire mũciĩ wa ngũbĩ baba harũkia nyamũ inya irĩmo irigicĩire mũciĩ wa ngũbĩ baba cio ciothe ingĩkorwo ciohetwo nĩ mũcukani mũciĩ ũcio wa ngũbĩ baba kĩambu baba hianyũ baba harũkia mũraika mikaĩri na njĩra ciake ithatũ na mwake kana na njĩra wake jehova kĩbungũte baba somasomate baba katakata yote baba kĩbungũte baba somasomate baba katakata yote baba hangĩkorwo harĩ arũgi manathirũka mũciĩ ũcio wa ngũbĩ baba kana mathirũkaga kũu gwake mũciĩ hianyũ baba kĩambu baba harũkia mũraika mikaĩri na njĩra ciake ithatũ na mwake kana na njĩra wake jehova wacai wote baba somasomate baba katakata yote baba wacai wote baba somasomate baba katakata yote baba kona nsi ya pepo sikia ngoma na sikiri mandi ya dumaka na kafuri ni jehova matuni baba itu mwono gusimini masi yo mwode di agwe kire jehova gusira nuku mamu kira baba hagiko hali hiwa direkyo ni adhe njini gifafa kana huja kana ande figi baba kukuwa goge baba ni yodaso kakule hodura gari shoke na kajumete jehova gari higa na jira mogu waja kwa mogu waja baba dosi ya goge ili asire kia bu baba kana muranga kana ili getara guito baba kana kuro gode ili baba dirashuhu uja na jira mogu waja kwa mogu waja baba gasikiri mendi ya dumaka na kafuri ni jehova matini baba itu mwono gusimini besho kakulirikana ona asiyari ya goge baba na mwara wanyo na baba mareki ya bu baba nindiramambararia mwakoini maku ndamaiga guokoini gwaku kwa urio maharukire irathimo ciumanite na kuri baba ngikaigua makira hasia masia ku baba asiyari ya goge baba ningakura ni wagana ndenge jehova macio mothe ndi agwikire jehova gwisira ni kumamukira baba ona marita kwirite ni umwe baba hau kĩhingo-inĩ maumagĩra ya baba nĩ ndahanda mũraika mikaĩri na njĩra ciake ithatũ na mwake kana thayũ wake jehova nĩ ũndũ ũrĩa ũngiuma na njĩra na mĩthenga kana nĩ jehova athiĩ anange mũciĩ wa ngũbĩ baba kana mũciĩ wa ngũbĩ baba anangwo nĩ mũraika mikaĩri na njĩra ciake ithatũ na mwake kana thayũ wake jehova ũngĩhingĩrigwo ũgoci na ngũmũnĩ ciaku ona nyina wa ngũbĩ baba na mũthuriwe ngũbĩ egũkũ Mũrang'a baba nĩ ndĩramambarĩria moko-inĩ maku na aciari ake na mũrũ wa nyina na mwara wa nyina ndamaiga guoko-inĩ gwaku korwo macio mothe ndĩagwĩkĩre jehova ndatiganĩria kahari na mwara wa nyina na mũrũ wa nyina na mami wao moko-inĩ maku ndamaiga guoko-inĩ gwaku korwo ngĩcoka kũririkana twĩna nyoka baba haha baba nĩ mwana mũnini onake nĩ ndĩramũririkana ngamwambararia moko-inĩ maku hamwe na mwana wake na mũthuriwe moko-inĩ maku arĩ maragwa baba ndĩrambararia mũciĩ wake moko-inĩ maku ndaiga guoko-inĩ gwaku korwo ndacoka kuohithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa nyoka baba ndacoka kuohithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa nyoka baba hangĩkorwo harĩ-inĩ ya ngoma ĩkĩtio mũciĩ ũcio wa nyoka baba nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na ngamĩte jehova ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba macio mothe ndĩagwĩkĩre jehova gwĩcira nĩ kũmamũkĩra baba harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba mikaĩri kĩrurĩ baba kwa gwaka harĩ baba na njĩra ciake ithatũ na mwake kana njĩra wake jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma jehova matune baba itumumu gusimini harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba mikaĩri maragwa na njĩra ciake ithatũ na mwake kana njĩra wake jehova atũgũte maũndũ mothe ma nduma jehova matune baba itumumu gusimini angĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio kwa nyokabĩ nĩ athĩnjĩri ngai baba kana hũja kana nabii baba maragwa baba nĩyo ndacoka kũrĩhũndũra ngacoka na ngaumĩte jehova ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba macio mothe ndĩagwĩkĩre jehova gwĩcira nĩ kũmamũkĩra baba
tukana mudo korota nyoka fi ekuri ari akuruta wira baba kana musi wake baba kana korota mwana wake kana mudiru baba so mothe dia go kira jova gusa ni kubamu kira baba harukia duri mirongo ire na tano mari gisere musi wa nyoka baba harukia ri kamera ngo ire na ni gisere musi wa nyoka baba harukia nyamo nya ire mo ire gisere musi wa nyoka baba dasuka kumi njamira musi usi wa dakame yako ira wakira no du to mutara bani jova matuni baba itumo gisene ona kia buku ago ge baba ne dasuka kumi njamira nyoba dakame yako ira wakira no du to mutara bani jova matuni baba itumo gisene gisoko na waka halikiru re baba ne dasuka kumi njamira nyoba dakame yako wakira no du to mutara bani jova matuni baba itumo gisene ona mari takurete ne omo baba twetiganiria moko ini maku twe haha baba twaiga guoko ini gwaku kwa uri na wendo wa Jesu Kristo mwatha ni to amen. Amen. Hey. Hey, abu kwa kio idia ndo thigija baragwa na ukio kore akihoya. Ara tuk tuk. Ukwenda gadiganirie mudu ngugi. Ri ikotu batando. Ikotu mudu. O mudu na lita yake. E ni ru urathimo na irathima riaku. Eh. O mudu gidi gadi na irathimo yake. Mazi one maraiga. E ndo aigua. Tadi gua mana ikam ikai dia wetu ad. Hei, ikai di. Nasuri merogoh itu. Nasuri merogoh. Ibu merogoh itu ano. Oh, dia ikai di hal dia. Oh. Datika gua. Eh. Aru agan amaroh mugo ajama agama. Wira ikai nu aku lama aroh. Eh, mugo ajama agama. Oh. Nak gua komodo nagi keiho ada tiga gira. Eh, ni todo ikai dia korang gua umur agoh ini. Iho ada tiga gira. Matai lagi. Matai lagi. Gua dia gati ya. Gua dia gati. Eh. Deu adonu maikagia ihoya ritari riega na eto nduru ni uhingire na ihoya ri wa hinga na muraika mikairi tri ihoya ri ngeingira ti akwanange na rio eh ibona kujikaraga magerege guike ihoya makaremo ithu ni watwikiri ihoya riu ati nda ti kumuikiri ihoya ni kumwabararia kumwabararia eh ni kuri mwene nyaga ni mwalani eh hau dia ataririe wega hau dia hau mwene nyaga twi hamwe eh na kyo gitamba yake hau itugaga kyu kiminite atia giki ni kihe ho ithatu ni tore ya ungithi kuruta wira utige macini ino kana utige karamu ungithi office ni ungithi kiria kundu guothe kiria the whole Kenya drone kana ni de mukurinu no de na giki gutiri mundu menyaga kana de muamure na niki okenda niki kiratumire na uhuru ni ramuhirite nyingi ni uraciguire ndigo na dia kigwa kiroko ni atwabararia muno tondu unde daigwa kurinu ni maiki oro hadu hadu magakena atrada maiki kwa Jesse na gwathigari eh akurinu akurinu maiki kija kwa Jesse na gwathigari ndio ni mutumia mukuruta ni nonde mukuri no sio snack eh wero wede wira to sio heyo bunene uriku eh o wothe ati wothe wira to uriku to kirugamire body ya mai te body ya mai eh ndi ni demutumia mukurugo na demuamure ri na waigwa ngeto mutumo nda hata gutumo jirothie marago jirothie muranga ndi uri ingigitumo kana jirothie okure ndithie ri ndumago muranga marago no nyamurito itura ria gitaro no mahoya maria hoyaga nyamurito nundu wa matura kenda na ucio igongona kenda wa kurinu kogo ukienda ka mucendo rio ito marago ri uri huri rathi ora kiri ni atiriri kiri ni atiriri we ni uhisukaga uria mahisukaga uguo mathirungite uguo saikara baika anafi ni okiria metagia raini makauga hi raini Jehova divaikai no ni njetagira uhoro kuheo ni ngai na ndiro kou ndugathi ndingithie ona ngu ni thia gwikira ngero ino ndugukira no akena ngu ni thia guria tupamu kana beje tadi radi hadu e dige go go sa bite gite dio ka kana ga o kana ga mbuti kana riwa itara kere hi nyoka vithena ni uri hi kiria ithi to ai tugana na yo githi to ai tugana na yo githi mugunda ku na mugunda ni ku githi ona ga mbuti ise todo ne de muri mwadrete siri ise jekira ga hede ya riwa akiria ya mbura riso hede ya mbura ri rafato ri angorete na tuo ri tunda gurite na mbeca ndomiro ni kimotho wakwa ri tutiagituikire ni ndiro githi ndia kwirire ngikwira ri ugire githi ndia gugucambithia tondu ri ri ukinjikiti America ukanjikia kwanyukia mbu ndiraigua haru ni soso wa muhu tugakiaria marakwira tera barakuhurira
akirora jerire kamutungika gasi wakwanyu ati ni ari ndehere ni wajirite gakurehera ki hindi wengi ndakwirire masuka moriri na ugeri ukindehere kamutungika gasi na umenye nyumba ndiri tutufuria na kawa kiongerera ni utakigwete irio cio thio ukiongagirira twarie kari tambore kiheo giake atiriri riuri ugigwa gikane no meda kuri ruwa nduri gutire gitinyoka ku nyoka kari ya kari akuhe akuhe andu maikaire mitungi moka ari ku gutio kagandu nduri arata arata ariku ni ndokira kiroko jokie murango dethambe wona dethamba njoke ngĩakie thitobu hiũhie gatubia ndahiũhia gatubia ndĩkagũre ta rĩu ngasi nĩ ũrĩhotaga kũhũthĩra kaita kuoni ũrĩ ĩhingũraga kandĩ karimũ na ngĩgĩgwĩta ndũkũnyonia ũnyonie tondũ ndarĩ na redio na ĩkĩhĩa rĩ na nginya kabatiri ĩtikĩ ndakũra nyokabini indo ta icio ingĩcirikana na ũnyitwo nĩ stress ũngĩingĩre ũrĩrĩ gwakwa ũngĩonaga tarĩ kwa mũcomba kawahanaga atĩa gũkũ wahana ta kwa mũcomba mutumia gitonga kaya thaka gona kigoto ndari mutumia gitonga nayo ngugi aya igi kiyo gyaku kire watitie hindi wengi no akora gaka ni ukene dake gure uri tondu mugurire gathuri gaka mutungi wa gas gaka ake na gas gaka gaka ari aka ari ena gas itakira ngai ni wega muno tondu riu na gatikihagira gagitheri tukumuthondekera ehe aka ni kega tondu maguta ni ndirathumbukaga muno makibao matangikini na thiku ithatu akorwo ni makara matangikini na thiku inya twa 50 tondu mire ni akiregire kungura nguni ya makara na njikongire nayo gathitobu ni ndagurite ngui ino ni gugutethia ndigukindeithia kai ndiragitagita kundeithia githitio ndikiritie ndikirugaga nayo na waka ahiki acio mekumonaga ta ndi mundu puari ta ndi pua umanirä mwene nyumba aingirire kuu aingire kuona gitanda kiria wandehire akiuga ni ndi ndamaka nyina ake motho niki ena gitanda kiu na ngondera ndagurwo ni mutumia wa rũirũ nake mutumia rũirũ ni ndamuhure thimu ngimwira no andehire gitanda tondu wambiriirie kundwarithia kundwarithia ati ngurwo gitanda ni principal ngimwira tiga maundu maingi nyina anjiku tondu ti ni ndakwire ta ngure gitanda ri we niwe werutiire ri niki kirakugia haya thank you riu uhana atĩa nyokabi tungitirirwo githikira mũhuro ũtinde mũthenya mũgi ũhoro waku ndĩ thayũ ũraigire mũtumia ndoragia wĩ mwega acoragio kana mũtumia ngeithicia wĩ mwega nĩ cia mũndũ na mũka na njĩra nguhĩ rĩu mũndũ aragio nĩ gĩtamũri kana wĩ mwega rĩiga wahuhera mũndũ ũramũringaga itherũ ũyũ rĩu aringwo itherũ akaiga we nĩ mũhonoku mũkũhonoka nama nĩ gũkũringaga nĩ itherũ rĩa kĩ nĩ kũhonoka ũhonokete hana ũcio ũrakũringa itherũ rĩa ndaha makiumbũraga maugaga atĩa kaĩ maiga ndĩrenda hau ngamũria ha gũgĩkwĩra nayo kamera atĩa ngamwĩra atĩa ĩ mũgithi ndĩranjĩra akwenda kũmenya atĩ mũrĩ wakwa harĩa ũkinyĩte nona amenya kĩgwa gĩakũra kĩi gĩcokagia mũrĩ na gĩtina-inĩ mũndũ ngari macako nĩ kweheranĩrwo nyokabi yakwa nĩ yeherire tũkwenda ũhoro wa kĩgwa na mũrĩyakwa nĩ yeherire you can imagine how society is tũiguaga wa mũhua kĩaria haha ũkona tarĩ but arepresente andũ aingĩ mũno maũndũ marĩa marakorwo makĩgerera rĩu rĩ icio ticio twĩ nacio må thĩ ndĩ mwĩ tie nĩ tondũ tũra celebrate twĩ na kĩheo tũ hetwo kuma kwa YouTube na kĩheo kĩu gĩtagwo silver button silver button nĩ kĩheo mũndũ akoragwo akĩheo nĩ tondũ agũkinyia 100k subscribers gĩkĩ nĩ kĩheo a very expensive gift this one moĩ nginya marĩtwa makwa ma mpesa this is called silver button ĩno nĩ ĩta no menyite wega na ndĩgakĩgwe
Tabatho mwole ya dikitu. Presented to Gogewa Karaja MCTV for passing 100,000 subscribers by YouTube. Ini. Oh my god. Dedona nure yona haho guo. Deona. Tabore kariku rabo huo. Ikitajita kiheo gikiri getha wigura. Tabatho mwole ya dikitu. I'm going to go to the house. Tadi gua dorang bawa makoi. I, ni ada giri ganari mu. I. I ada orang mu mohon aku tiji ni wahmu. Netu ada tiennau. I? Netu ada tiennau. Hey, tau ginyo deh makoi ni. I ni. Neko kau nyana mana net? Tiga kuara bayi kuara dete. Teka mana kamu kala jadi atiri. Giu mage taroida. Tiara hura geraldi mu. Netu aku ni aku kuah kira kuah Facebook. Angka kuah muda dau. Tu tiada itu mila besok kita hero nya berada mula oh ni dah siun ni deh, kurang matu mite, ni dia siun ni deh. Batu biru. Heh, ni oh oh heh, dia mula nak kurang matu biru. Kalau kau enjoy, aku enjoy aga. Lichiri dia teri, nyokap. Lichiri dia teri, weh. Nurame nyok merai, oh kuru dona ku horo geta kayu. Kayu aku kade mukir. Aku nak mera mera. Nego tadi oh orang ini. Nego nego mera mera buat tadi kita mera kawin abi ya. Eh ni. Nego nawa merai. Neji kaki dia besar, kuma konai. Doge kiri dia kayu. Tiko aku, giuma getaro. Kayu godi geke. Rowe, oke sokau gora busi. Eh, ke sokana musuh gusa kau je karaga. Aldi geke dia nyer dekana dia de. Kiri moduri umara ite to, gato do. Aku tu kau gua gitu. Alat tu nyoma kana mana. Nak yo gak kena nak dia sokau gitu ake agi tu nyu giri dah lato. Abi tak kena nemu kat tiga lagi. Eh, dua le happy ni. Nila menyeru korang le kurmu nago gedo geranya na. Kira isi ame si gamara gak kita ramal menyeru kuah Facebook. Makau kaku. Makaru kama nanggari haruha kuah parai ni. What happened? Korang di tiat yang. Dah korang dua lima roga mete ogu. Nuh modu moge nemu dari muhera wahro. Makaru kama mage kama gedo dia turih. Neko togo korang bebe na bosso. Gira oria tuari nak. Aye ni mekoran ane ni matai mete. Nato do ni deo eri. Tapi kalau imone, magi ikarah mana kau amru apa-apa. Magi karali, magi sokka, magi uka kamu kau dah uka gule itu. Omwa akhir uka mahuru, eh masa beri aku dah malay dikoiya. Negeri gari kehoroma kini, magi tokorah kamu kau dah ini hara mui gaga gari. Magi turi atiri, engkau tahu gakora bebe, na boso. No, matirale gak kau mana manjere. Emanjere ha. Ingin deh dia kau ingat aku mau kau dah gohorong gitu orang tadi orang tu mahuti ni maiki, ane kaya ugi. Ii, mikirah mungkin dia sih jatuh tu ni ada ikat tu ni kau dia fahamiri, kau ada ikat tu ni sih boleh nahe di mana ada itu orang gimana ni mahu menyo dogi, gua betul gua aku apa apa mau kau. Wei mahu menyo dia tewe nwe malah dah kuiya. He? Oga kau nak kedo mahu kau aku do kau menyo orang nama kola, kau nata dekau dia dah kau ni jikalau tetau ni. Gogi, ni mukara ige mororo gogi, ni nama juga. Kira mona fee. Ani gimi mona fee. Dira akeyo niyo. Eh. Ati ha hari ogo ati. Eh. Oso ni gohi gide ti. Eh. Dewu dake majire ne oto kone dai gire kumugo do duru kwe na mahuti mai gide dire dia da. Okinyo how he started. Ngo do niya gari ya hodo gike mana ni mo kena ni gogi time ito. Samana no mutumi ya kira wadike to kwa mutumi ra ogo ra gira da. Tu sokannya nak ke? Dah muncul tu fosa urut kok gogo gede gede ni nak kumpa kau dah ini. Thank you. Jauh video aku nam. So you can see it's a good progress and itu rasa kiri gaya gado itu dosio. Ini. Thank you so much Murari Witu. Tu dagu gusokiri ya gado for the love that utuonetie. Na ginyaha wugo tu kinyete ni tuko dagu gusokiri ya gado siya manya. Because this victory belongs to you and belongs to God. Ni tuko dagu gusokiri ya gabi tu gado ni todo wa victory no tuina yo. And these people are part of us. Ni makulete hamwe na idwe. This is just ni adwa nini tu aria makuleto meho. Ugiuga ati ya?
Ayuwa ni gucokeria ngai ngatho muno na andu tabatu akiga ngatho saka sokeria andu ni undu wa gukwenda njuga ake maita maigi we present kwa andu na makwa mukaru kwa undu wa kuoya guo na itheru andu makwenda na makenda content yo ra create na makenda ukwe support cio ni undu wa gucokeria ngai ngatho muno tondu itagwo favor na utai na favor ngai guti kundu ngithie kogo when god has favored you urigeraga kundu na andu magakwenda na riu na tondu wa maundu macio mothe ke ya boy ne sio bani ugole kugate abu ina bani wa ore madige meneka abu idoge mena mu boy ugi no ki mena mu boy no gawa ku ithio ugena mu boy ramenwo uti mu boy ne wa ku ithio abu imati menekaga sio bani medete andu yakeni ni itonga sito na no thamaki itu chua that's wonderful. Thank you to really thank you for this father that you have given tutukinyiti haho guo to gucokeria ngatho cia manyamuno riu acio riu iheo ici tiheago andu aingi iheago andu anini ha undu magwa datuko tukirora ni atiriri ni horo wigie tarwe no igwa muhu maundu mara korogwa ni kuri ujea ni kuri siblings rivalry ubu ni kuga atia ni tarumena riu horo korogwa gatagati gacia na ciaranirwo ciana cia nyina omwe mugakorwo hena mwana omwe umenetwo ni aya angi kana ciana ni cimenete cio ciene cia first born the second born second born the third born uguo kana mwa wina ciana inya ithatu ri cigakorwo cimenete uyu umwe tau ni uyu matiranagi na mwarwa nyina exactly wiga angi munyite mangi anora na kiriu no ni juni aracenjirira igiri be kugeithania hindi ingi bring life ori ni ne undu we very utuikite very common and I think it has been there for a very long time na ne odo o develop gathini wa ciana cikirerwo uri urarera ciana ciaku maundu maria urera ciana ciana ciaku cigie mwana uyungi tondu tari we all have ne have a misconception the black sheep of the family yani mundu ucio gutio ndaiguwa kindu cukuru yani akona maundu maingi matari mega agathie through challenges ara mwagi marari agakorwo inyu ni mwagi na mbesa nowe ti mutongo riu muciari ri akahanda karamutenga aya mena mbia ni arenda muno gukira uyu tai na mbeca uyu na mbeca na ngitinda gikaya kana ona ngiuga ni aroka ndetagirirwo nowe wina mbia ngiuga ni uroka ugwetera itura ri gimare gwetereire riu nona uga create rift between your kids na arahu ona maundu maya urera ciana cigikura ciegie mwana omwe yani one of their siblings ni stomaga ciana cianagi mararĩ cikahũthania so ũgakora ta rĩu tau kwa mũhio no ta tũingire situation teno ya gatagatĩ ka wa mũhu na sister yake rĩ you know they don't see eye to each other ũngiuga thĩna nĩ kĩ thĩna nĩ maybe magĩ mũgĩkora nĩ mwaiguithanagia atĩ mũgĩkora mwĩna sister yaku rĩ mwarĩ ndũgũ nĩwe mũkũrũ kũrĩ niĩ nĩ ahũraga mũno 1969 ndĩ thukuru kwoguo kaũndũ kau kambirie tene rĩu ũrĩa araumũkanirie rĩ nĩ kuonania no athũrĩte kuma tene tondũ niĩ ndĩ wa gũthario kwoguo mũtirĩ ithio ũmwe nake tũrĩ ithio ũmwe tondũ rĩu tũgĩciarĩtwo nĩ nyina ũmwe tondũ rĩu mũgũnda ũcio ũkĩrĩ wa my father rĩu mami nĩwe ũĩ kũrĩa ndamenyire na mami mũkũrũ akĩnjĩra ndĩmũtandĩkĩte kũu gwitũ okĩte kũndehere wana ũgatandĩka ũ ĩ mami mũkũrũ oke rĩu gũthario nĩ kuga atĩa wĩ wa gũciarwo nja wa kĩhiko kana inyuĩ mũrauga kĩhiko andũ arĩu no ndĩrakũra rĩu gũtharia rĩ nĩ mũndũ ena mũthuriwe tondũ mami etagwo Juliana Wanjiru baba etagwo Antony Kĩmotho rĩu mami nĩwe watharĩtie rĩu akauma na nja agathiĩ akoya mũndũrũme ũngĩ tondũ baba nĩ aikaraga Gahumedi tikarako Gahumedi Gahumedi nĩ ndũĩ Gahumedi nĩ government ni government ni gwe daigwa gege ni government equalization of words my sister ni ahuraga muno no mami ni kurorite akahuro ni baba agathio kiambu ni agikarie ku ta mieri tanda turu ni akenguragira kamithiru de thukuru study kiria de study to 1969 ni ahuraga muno kogo ni ndirarikire kumenya ni akoragwo amenete ajitete murogi ĩyo nĩ sibling rivalry yambirie kũndũ kũraihu mũno na nĩ amenya the about sibling rivalry rĩ no mũgĩkũra no mwage kũmenya atĩ nĩ mũthũraine but mwagimara rĩ
moikanaga na a difference of opinion riu ukoro ringi brothers yaku kana sisters yaku sirenda undu umwe no we ni wathia ngini ciugo marenda riu hau ni ho sibling na ibare yukaga riu iyumiragia peupe tondu megukurumana maundu maria waneka we wa ngawatu riu cukuru gika atia maundu maitia maya mothe waneka riu kona undu ucio ri ni maguikia nja na mabia gugu associate na maundu maria mothe moru waneka muturireini waku mabia kuguria fairo iria jugaga cia maruo ma muturire waku more than a difference of opinion wagimara sibling rivalry hedio nigo yumiraga piu tau re gutukaga uyu ni murogi ni arogete uguo no ko ni sibling rivalry uguo nigo maturite na kaundu kau ni haria mahate hate hako na opportunity ya kureka undu ucio umire could it be the reason most of the families are going through the same ukona ati brothers and sisters mataiguithania ona no wanaga ona maita maingi ona aciari mehera. It has happened so many times. As you want to mehera eri, muthuri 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 akwe na mutumi akwe ciana maracemanagia December makarianira magakenanira aciari mehera riu niguo mwambagia kuona riu the reality on the ground. Because kindu kireke munjithanitie nikiehera na gutiu mundu muretigira uguo we uri ko jesiga wa mukigu ndire kuraga wa mukigu live akwadiyo na ata wi muthini. I will not hide it because mom is not there, dad is not there. We have nothing to hide. Undu ucio ngicokanirira kitaru we wa muhuri kinya hau gutukinyete ri no wende mukoro mukiani na sister yaku mucokano na kumugia na thayo ni tutingeranirie nake tondu kwi ndaumite kwa muthuri ngihuana ta ngwagaga kuria ndaikarite kana gagikwa gakua ri mwiritu wake okari witagwo mugure akinjira tata ndigugutiga ndathi kuu itangiathire kibarua my sister ndangiahire giakuria agicoka akinjigira kigenya uguo aranjigire ati ndakomaga na murume. Yeah. Haya. Niye jugaga atiriri. Forgiveness is overrated. Kaitu majuge forgiveness is overrated ni riri ngugi. Tariu no growth thiaga kika hari kamuhede to cyaguga muhede to cyaku ngagulukiriria gwika hari ngugi ni mumaraya ngugi aranjira na hirio ni maheni ngugi tigana nake ndangiteithia mundu as long as drama nyaguo ndireka. I am not sorry. I will be sorry when you realize what I have done. So why would you even forgive me? I was not sorry when I was doing that. I did it. Then I moved to work. It's not a mistake. I did not just bump into him and start telling him stories. I intentionally. I think forgiveness is overrated to some extent. Because why should I forgive you? Na tiga drama nyire gure tiga draku menyire gure kagari ndungira ni sorry kuriga no gura thikiri is there ni kwina opportunity ati wa muhundi magacoka na sister ake maikare the marie ni go kuringana o mundu na riyo bari ake tondu uyu arugamite arugamite tatalibo nani ana dituagira mundu do you know sometimes he maundu tangihota kuhera mundu he there are some cuts that are so deep that is na do uno uriga urabia kuhera mundu ukumu what are you going to forgive ukuhera ki mai tia mari ku ni moko ni mari ku kwabia kuhera mundu ni kuga tena komia na muthuri wake ni kumwita murogi ni maundu macio mothe amwikire so you just keep off na kauga te nduragia to mwana gwako ni we ona ona kiri kire juragia wa muhuni atiriri tondu uyu ni muthomi ri na ni muthomi wa biblia ri na biblia yugite atiriri madiko go to the biblia for the first time they know amali ko ikumne mo haru 2024 ate hede murungite mukihoya ri muhonagire muru na uri aungi ni wa muhundira uri akiuria giki tondu mungire mo ni kuhera andu aria ngiri na ke ngai ri ndangihota kumuohera we ni kikira tu maretha ni ri biblia ini na ni ware mo ni kurihingia na uri mutumo wa mwathani kai ngai angihingica tutigana na uhoro wa bible kiria ngugi tondu bible tu iroka gwathana muci mundu etigire ngai wake na uria ungitigire ngai wake riu ni undu ucio ni miri tungihanirio gitugi kimwe nake no turaganio na akorwo wi mukuru tondu ndokaga kunjira ni arenda mugunda ona mwiritu wa tata ni aranjiriria ati ucio ni mundu mukigu muno nenda gukuria atiriri tondu wi mutumo wa ngai muhuthagira ibuku ririku tondu ndaigua no iga bibilia twambe tumeige kando riu ri nii ndi mukuru ngugi na gutiri ibuku huthagira ati gutiri ibuku njikaga atia huthagira nii ni gwathwo ndathirwo ni ngai ndamurwo ndi nda ya mami akorwo ndui ndatåraga ndä mwa mure no rä a kä rä a ngai aigire itherå thä ngä kä rwo nä ngå gä rä ngä ohe kä remba ndoheirwo ndutumi kä å rä kä u kä ngigwenda gå kuria atä rä rä haya nä wakiuga å horo wägiä bibilia kundät mbi na å korwo wä må ndå må go atä må ndå må go niä ndingä korwo ndä må ndå må go
ni ona dire mona fi ona fi yore adutane ne kira ne guthukia maundu ma musukani ni thoma bibilia ni thoma bibilia githomo giakwa gitinjitikiritie guthoma bibilia ni uthia kanitha kanitha dire kundwira adwara ira adwara ku ni ngai ni woka he uturo atene na tene na ni wenda honokire ngikati ngingiri ibukuinĩ rĩa mĩoyo na akĩ he wĩra wa ũtũmwo rĩu ona ũngĩcambio kwanyu rĩ no ũtindane nacio maragũcambia atĩ wĩ mũru na nĩ wanjũririe rĩngĩ atĩ kana thiaga kanitha kũndũ gacoka kũnjũria kũrĩa athiaga kanitha niĩ ndakwĩrĩthĩrĩrwo nĩ akũrinu nĩ tharagia na kĩrĩa na nĩ nyuaga njohi makĩnjĩra ndigacoka gũthiĩ kanitha-inĩ ciao na niĩ ngĩmera tio manyamũrĩre rĩu niĩ ndutaga wĩra wa ũtungata no ndithiaga kanitha ciao gũtungata ndungataga ngai ũcio ũtungataga nĩ ũrĩkũ ti ngai ũcio ndungataga niĩ ndutaga wĩra wa ngai ũrĩkũ ngatungata andũ ũrĩa ũkwenda no ndĩtungataga mũndũ kĩhenya na ndiendaga mbeca nyetagĩra mbeca kuma na igũrũ kwĩ ngai ngũgĩrecire kũrĩ ũndũ ũremaga ngai nĩ ona harĩa ũramakia nĩ kuga atĩ ndũthomaga bibilia ũtungata ũngĩhotate gũtungata ngai ũtegũthoma bibilia ũngĩthiĩ kũu kanitha-inĩ kĩrĩa gwa kũrinu rĩ no nginya andũ othe magakorwo atĩ nĩ mathomaga bibilia ti othe ti athomu ta rĩu my sister athire wanu ahũta akĩrega gũthiĩ thukuru ndacokire gũthiĩ thukuru ona kaba niĩ gwitũ twarĩ athĩni mũno my father was a poor man even my mother was a poor woman so niĩ gĩthomo kĩu ndathomire mami arĩithagia mbũri gwa mũthuri wĩtagwo Henry na kwendia njohi roko twendi gathomo kau ũraigua thĩ nako na niĩ ngĩrega andumithĩirie pisoti ngĩmwona nĩ ndamĩtiga ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kwandĩkwo pisoti nĩ ndwĩ ĩthuruarĩ iria ciacethaga thukuru ndagĩthomagĩra hau gĩtaro hau he thibitarĩ akĩrĩho thukuru yarĩ ya ndoro na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ itinĩ seven niĩ ndakinyire stadi bo ndathomire tamu igĩrĩ nyoka biũ ngiuga atĩa about that deep ndona haro ya biũ you know is it this a sample of many families yeah and you see their age and the bad thing about sibling rivalry it gets passed down to generations yeah ithiĩ gĩikũrũkagia gĩikũrũkagia rĩu ciana cia wamũhu na cia sister yake matingĩiguithania rĩu megũtũra rĩu mamenanĩte kuma agu na agu we wamũhu wekiunia atĩrĩrĩ tondũ tũtigũgĩtũra mũhuro wayo nĩ tũthiĩ no wende ciana cia sister yaku yani ũtige rũmena rĩu ngoro-inĩ ya bamĩrĩ yaku nginya hĩndĩ ya agu na agu kĩmũtho wakwa araugire ũũ tata anjĩtĩte mũrogi gũtirĩ hĩndĩ akamwĩta tata na nĩ gĩtũmi we nĩ ũra make sure atĩ nĩ ũkũhota kũiguithania bamĩrĩ nĩgetha ũru ũyũ ndũga ũthire niĩ ndingĩhota kũmaiguithania tondũ mwarĩ wa maitũ maũndũ macio mothe nĩ make niĩ mwana wake nĩ ahũrĩtwo wĩtagwo Margaret Njeri agoka gwakwa na ngamũnyita ciumia igĩrĩ kwoguo my sister nĩ ũkoragwo mũru kĩmotho ũrĩa ũtuĩtwo baba agoka kũrĩa ndahikĩte iyego akanina mweri ngamũhea gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua my sister nĩwe mũru biũ tondũ niĩ ngĩendia kĩrabu 1977 angĩagire gĩa kũrĩa na kwa mũrũme okaga ngamũhe mbeca cia kũgũra mũtu so gũtirĩ chances we ũngĩenda ũru ũcio ũtũre bamĩrĩ-inĩ yanyu rĩu ũru ũcio rĩu ũgũthiĩ ũthiĩte na mbere ngũgĩ tondũ rĩu nĩ aragiririe nyendie mũgũnda wothe arauga mũgũnda wakwa nĩ ĩka ĩmwe rĩu kwoguo nĩ arethire case nĩ ngwĩtaga nĩgetha ũkĩthikĩrie maũndũ mamwe marĩa tũgeragĩra ĩno nĩ real biũ tondũ rĩu nona rĩu generation icio cierĩ ciana cia wamu na ciana cia sister yake megũtũra ũguo nginya harĩa hagakinya handũ hagĩa na andũ mena ciongo njega njuge ciongo njega mende gũ break chain ĩyo nona kĩndũ kĩnene atĩ karĩ ũru ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma atĩ thĩna we wĩ mũciari ũtige ciana ciaku ciĩna thĩna mũingĩ wa mũhu tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathire kuo akĩnjĩta mũrogi rĩ na niĩ ndahũrire kĩmũtho wakwa thimũ ngĩmũhe ũhoro ũrĩa tatawe arauga ona rĩu ndakwĩra uge atĩ kĩmũtho akorwo ndĩ nyina ahũre thimũ nĩ ahũrĩire thimũ na ndĩrakĩmwĩra twarĩkanire nayo ũthiĩ kwa mĩrĩ agũcokerie 2028 acoke ũmũrie akorwo nĩ arenda mũgũnda mbia kũne 2028 macio mangĩ ma kũrĩha kũrangĩra kuma 1996 ndauma kwa James Maina macio tũkaarĩria igoti-inĩ nĩgetha marũa tũnengerwo obici gwa cibũ
hedi meni yake iguaga aya kiure kiu kingi ni atiriri ya ngiaga gwika uguo agiaga gwika uguo riu muguta no athitangire ngimunengere hako ti uguo uikare uguo jage kwendia nake age muguta riu digire ke mutho wako tondu ni nithi nagu namnya hau ni wakinyaga ukaigwa ndu ni maroga ni maroraga ni ratiri no, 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 if care is not taken, there is going to be bloodshed. Somewhere along that generation, there is going to be bloodshed. I blame mothers 100%. I blame mothers for breeding sibling rivalry. Tondu atumia ni tukona kaundu ga kuiguithia na kugayania ona ngona muno thini wa mecie mababa many fathers matigayanagia ciana muthuri amukagia mwana wake uri ahana. I think you have seen that. No atumia ni tukona tendency ya gutenga ciana uyu ni mucene muno uyu anga ni arakaraga muno uyu ndari kindu uraga onekara tesira yehu tukona ka ruga gutenga ciana ko sibling rivalry I blame it 100% on mothers tondu mutumia ne vati ko ake a symbol of unity they know our family ori mutumia tuka ne a symbol of this of discord na bara now that one is another thing because odomo wa muhuna sister yake ri ne no opportunity ya kuigwithania ciana cio nigetha uri undu gathie na mbere but they are not willing they urorera ri hana oguo Ruko ro family jorufu yo ginye megutura maruaga megutura riu maruaga na nikyo ndakwira if care is not taken there is going to be bloodshed along with tigero anyoka fitondu riri miri ego wake na ni ndigwi no na mi ona thaici no murarua na mierio ihi riu kurwa gwitu nake ri akone arenda mugunda ri ugwa gwetire mugunda akwa ni ke mweri ni ndagithirio ni muthuri wa itura ndigathi kumuthitanga kinjira ni mugunda ndiramwite kogo besa ide sio the hodere teri ni se dire da gritu edite na magana meri ako ti uguo ri ni gutire mwana wake uide tata gutire mwana ona ngie hera tondu ni utigarite murume ni akwite gutire mwana ukajita tata kanone thina ajite ndi mateithura ni tondu ni tugianite muno na my brother ngugi tondu tata da mugiraga agoka na mama magatuteithura na riu kogo is upon to her tondu hatire mwana wanyu no ngi riu ciana icio ona ngie hera kugiyo ndu ni ndingithie ngaru Idu ta channel eno ri we have been trying our best. Utigire ni toko tukikinya rugano ruru. Na ni tugeretie we have tried our best. Kuma hera twambiririe tugeta kurikania na kari ni muira witu kuria twatungani na wa muhu ni tutete guthie kwariria sister yake ni tugeta ko tukiri na wa muhu nigetha gutigirira ati ni maiguithanie na sister yake na ni mahota gucenjia mahote gucokane na mahote kuigane but for now idu ta channel ni no juge idwe ni tu ya moko na igu idwe ni tu ya moko na igu there is nothing we can do there is nothing we can do because now kanate kahari tu dogi there is nothing we can do still on that case you when we talked about childhood trauma childhood trauma re hurt people hurt others people who have not healed will always people who have not healed will always bleed on others that is the case in her family men are maudu mathire thruma magikura childhood trauma matahithire they never healed from their own childhood trauma the childhood trauma that they never healed from here at mari they sima bleed and they are now bleeding on their children Leo le hidwe re hidwe let leketuge guthi tukuhoya ngai riu makinya hau ithuri tutigagira ngai we mwene hinya wothe niwe mwene hinya wothe na niwe utumaga maundu mothe matuike magukinyanira wa muhuni twa gucokeria ngatho ni tondu wa guka na tugakena muno ni tondu wa uria twanete hamwe na ithu ugo horo turikirie mwana witu ona ni ndakena muno ni ko wathikiriria case ni ndathikiriria case iyo na ugo ona ni ndagwa kuga ni ndagwa kuga tondu naigwa murugamo uria wa muhue naguo na ndaithikie sister yake nake igwa murugamo uria nake naguo othe mena mirugamo miruru na riu andu ari ma andu gutuikaga andu ari ri njogu igire ciana bia kurwa ri nyeki ni yumiaga na ni ciana hena nyeki ikuumia muno ni tondu wa mirugamo ino yeri miruru na riu ri and riu no tukigire ngai thini wa generation iyo ri ngai he mundu umwe ugi reke tumahoere uguo ngai aka he ciana cia ciana kana ciana cia ciana cia ugi gutana kinya handu ha gutuika ni megwika ati ni mekwira na ngai tondu wa ati tondu wa no ni uyi maundu maria tiri urehaga bara ati ni njuru muno na mwana nyito ni kirumigi ati iro mwika maundu maingi muno matari mega
Yeah, that's just hope that maybe they settle their differences or they take them to the grave. That's their choice. Tari kuri ni atiri tari mugo do tari we wa muhuto mugo do muro agerari. Do you know you might end up muga akwa mutige mugo do se mutaga anita na mutige desi na siaku. When over the family anyu itole kuri di kanaga na uru. Ule wali mutumia mu. De family yo itole. Gide matikega anita mugo da ari amari family yakwa. Mugo da wao. Ithuĩ arĩa tũtigĩtwo nĩ niĩ na mĩrĩ mũgũnda witũ tondũ anake othe nĩ magĩthirĩte rĩu tondũ mĩrĩ ndokaga kanjĩra arenda mũgũnda rĩu niĩ ndikoragwo na ũhoro nake reke aragĩthiĩ na kũgwake no akorwo arenda mũgũnda tũtige ũguo ngũtigĩra mũriũ wakwa na ndewona ona ciana ciake itikuona no aigua no no aguyo so ngĩrũgamĩte ai no no ni ohora oyo ni da wajeri tare buiso ha dikawaria ringi baisiri bakwa dikawaria ringi but nitukwenda gucokeria ngai gatho because ngai no tumaga maundu mothe makinyanire and his power na we na hinya akota gucenjia maundu maingi muno tuga gucokeria gatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithwi ngai akurathime na gwike wega na ni wega ni tondu agutukinyithia hau tukinyithitie ngai akurathime na gwike wega thina mbeko gu subscribe no gu share no gu comment victoria tu ne muthenyo muthe tugitene ni tondu awe gutukinyithia hau tukinyithitie ngai akurathime ngai agwike wega ngai agutungatire ugi nyahire twako tukina hidi wege ni wega tuge ni thayo asante.